na mwena kou nja tondo rengi woko ni kururaga hanini andu itu mureke njuge wo githi guikarani ni kururaga tondo ukugiria mundu haria aramenyerete guthie kuoyaga munyonyire amero ni mukwenda na rengi haria mundu arathiaga agakamata tuirire ri ni mukwenda na rengi nake uthiite ukahingira ng'ombe e account ebule gero mure igwa tugicambio na kuria ni ndironire riu kinya ndimuvatithie ndimuvatithie maritwa jendawo muzegamu leo nyanaga mitandao yothe yugaga ati huyo jamani gamu sana ni mwada jikala degamu ya kulega na idosia mwiki ni kaka yudite nerola wakile hile ni mwada hivule hile giwa niye draika lete wabisi yako haha dira korone ni mwotumia mwehali alade hera maru wa meri dira dhoma gedigo goma dira korati ne biro ya million 50 na million 50 dira mwole ni siya kiyara jireti ni ishi nisha ishiya nyiruo na madazi na guikara mukawa ini na kulia keki na kuga ni thirikari ya kaunti ile rali kuo na kaunti assembly no tie no nyoro athire na million 50 samweli ya terere lele go geto muza gamuli ndirego muza gamu atetondo ndoigire andu matigucoka guthie mikawa ngeiga kahe maharia wabici-ini ngimera tucemanagirie hau kahema-ini kau handu ha kuriha biro ya million 50 na ngimera handu ha guthie kugura keki ya 500 tukaria irathi ria ciringi igiri riu ngitwo hau thiini na tukagura kamugate ga Ken Blessed mundu akaria gatothi kamwe tugathie na mbere na gucirira andu a Kiambu kana tigwo andu aitu ngiuga ni twamba twahinga mathabarĩ ma guthie na kuria njaĩ na ndĩrera andũ aitũ angĩkorwo nĩ ũrutaga wĩra kaunti ya Kiambu rĩ ũroka rũciinĩ ũkaroka mathaa marĩa mũrĩmi arokaga mũgũnda kana tigwo andũ aitũ tondũ ndũngĩandĩkwo nĩ kaunti ũrehagwo mũcara wa 200,000 na mũrĩmi arokire gũkama ng'ombe yake thaa 10 cia rũciinĩ nĩgetha atware iria na athiĩ kũmĩtuĩra kana tigwo no we ũkĩrutĩra wĩra kaunti ũrenda gũkaga wĩra thaa 5 na ũgoka thikũ 2 wiki ng'ima ndoiga andũ moke wĩra ndĩrabatithio rĩtwa rĩngĩ ndĩretwo atĩ Lord Colonizer ndĩrĩha mothe nĩ makwa ona nĩbatithio rĩngĩ na rĩngĩ no ndĩrenda kaunti ya Kiambu yagĩre ithuĩ tiguo andũ aitũ na tũrutĩrwo wĩra nĩ indo citũ na andũ aitũ na ciana citũ ikenere gũkorwo cigĩtwo cia Kiambu kana tiguo andũ aitũ ni hau ne hongũrũga mandirathenga hau hau ne hondĩ tũhe mwana inyuĩ githĩ tiguo andũ aitũ Mungu ajalie awatende vyema awabariki sisi tutaendelea na kuwahudumia na tutafanya kazi kwa kuwajibika Mungu awabariki.